watho toguo murathathaũra ciĩgiĩ thirikari cia matũũra nĩ atĩ nĩ mwaka wa mũico ũrĩa andũ arĩa mathurĩtwo na atongoria merĩgĩrĩire gũkorwo rĩu magĩthiĩ kũrĩ mũingĩ na kuonania maũndũ marĩa merĩire mũingĩ kana nĩ mahingĩte, na koguo aingĩ matũũra-inĩ nĩ arĩa metereire kuona barabara ikĩrĩkio, ũtambia wa maĩ ũgĩthiĩ na mbere, maũndũ megiĩ thibitarĩ ũndũ ũmwe na gĩthomo ciothe ikĩrĩkĩrĩra. Department ya roads ikoretwo ĩthutha mũno, unlike department ya agriculture ikoretwo ĩkĩheana fertilizer na ũhoro wa njui. But this year tũrehope atĩ budget ya twekĩrire ya barabara thirikari ya county nĩ gwĩkĩra priority ona kwa mahota. Nĩ kũrĩ na mbeca icio tondũ nĩ tũrona maũndũ mangĩ mekĩtwo, nĩ kũrĩ na mbeca icio na mathiĩ kũrĩa kĩhumo kĩao marutaga mbeca, nĩgetha tuone mbeca cia cukuru, nĩgetha tuone mbeca cia maĩ, nĩgetha tuone mbeca cia barabara, tondũ ũguo nĩ kwagĩrĩire na mena hinya. No ngũria atĩrĩrĩ, hihi harĩ maũndũ mageni kana maũndũ merũ mathagathagĩirwo aikari matũũra-inĩ nĩ thirikari cia county mwaka ũyũ? Nĩ tũreterera atĩ thirikari na njarie horo ya Kiambu nĩ kũhingia ciĩranĩro na mawĩra marĩa twambĩrĩirie 2024, 2025 na 2023 ta ũhoro wa ku-equip mathibitarĩ, tondũ nĩ tũkoretwo tũgĩaka mathibitarĩ maingĩ brick and mortar. Nĩ tũrerĩgĩrĩra atĩ mandagĩtarĩ nĩ megũtũmwo mathibitarĩ mau ta thibitarĩ wa haha Thogoto, thibitarĩ wa Karori na mangĩ maingĩ makĩtwo, na nĩ gũkũrehwo equipment nĩguo mawĩra mambĩrĩrie. Nĩ tũrerĩgĩrĩra atĩ kilomita 8 this financial year or rather mwaka wa 2026 calendar year nĩ igwakwo every ward. Koguo ũyũ nĩguo mwaka ũrĩa tũrerĩgĩrĩra ona governor atĩ nĩ ekũrugũria projects nyingĩ ikoretwo irĩkĩte na cikoretwo igĩeterera a launch kana eke commissioning. Ũguo mwaka ũyũ nĩ njũĩ andũ a Kiambu nĩ mekuona maũndũ maingĩ specifically gũkũ Gĩkũyũ, kwĩna matawa mekĩrirwo mena mĩeri 5. Mbeca ikoragwo ciĩkuo nĩ tondũ exchequer kana kuma treasury thirikari ya Kiambu o mweri nĩ nengeragwo milioni 900 kana yo nĩ 1 billion. No mbeca nyingĩ ikoretwo igĩthiĩ kwĩ recurrent expenditure, no mwaka ũyũ nĩ tũrerĩgĩrĩra atĩ percentage ĩrĩa yagĩrĩire ya development nĩ kũgaywo nĩguo mawĩra mau marutĩke na njuge especially mawĩra ma matawa, mawĩra ma mavara na mathibitarĩ gũtuĩka equipped na staffed. Thank you muno. Ũguo nĩguo gũkĩhana na ũguo nĩguo mwĩrĩgĩrĩra wa aikari a county ya Kiambu, tũgĩthathaũrĩrwo wega nĩ atongoria arĩa me mbunge-inĩ, arĩa magayaga mbeca na arĩa maroraga kana tabarĩra icio nĩ ikũrĩkĩrĩra wega na handũ-inĩ ha Inooro TV. Ũcio nĩguo uge waku kuma gũkũ Kikuyu county-inĩ ya Kiambu. Niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.